Hamwe na matura maria matanyitwo kumomora nyũmba cia tene nĩguo gwakwo ingĩ njerũ cia mũbango wa thirikari nĩ itura rĩrĩ rĩa Bahati rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji. Nyũmba cia gũkũ ciakirwo mĩaka-inĩ ya 49 na kuma hau andũ arĩa marũaga mbara makĩambĩrĩria gũikara kuo na gũthiĩte gũtigairwo njiarwa na njiarwa. No rĩu thirikari ĩrenda kũmomora nyũmba ici na gwaka ingĩ njerũ mũbango-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere matũra-inĩ mangĩ ma Nairobi. Nĩguo gũtaũkĩrwo nĩ mũtaratara ũyũ nĩkĩo gũtabanĩtio mũcemanio ũyũ wa mũingĩ, o mũndũ akĩruta mawoni make. No ona gũkĩrĩ ũũ kũrĩ arĩa mararegana na mũbango ũyũ na angĩ magetĩkĩrania naguo. Bahati tumenyang'anywa sifa ya Bahati. Sawa? Hii ndio urithi ile tuliachiwa. Ama namna gani? Hii ndio inheritance. So mambo ya manyumba hatuwezi cheza nayo. Lakini wakikuja na mpangilio mzuri, nadhani hapa hakuna mtu anakataa maendeleo. Ni kweli? Wakuje na mtaratibu mzuri na watu wahusishwe. Gaja ireyumiria tondu aikari maroiga kuri na ikundi ireyumiria ikiuga nicio imarũgamĩrĩire na ũguo hahoya kana marĩtwa mao nĩ magakorwo mũbango-inĩ wa gũcokio nyũmba-inĩ njerũ ciakwo ta ũrĩa merĩtwo igathiĩ ona mbere na kũmomba. No the project ĩno ti njũru, tiga nĩ twĩna cartels maita merĩ matatũ arĩa marenda kũrani nyũmba ici. Na nyũmba ici kũrĩa ongerora kũringana na gatheti ya last week Thursday nĩ affordable housing. Kwĩna 1 bedroom, kwĩna 2 bedroom na 3 bedroom kũringana harĩa mũndũ agwaka na mbeca iria arĩhotaga kũrĩha. Wakerĩ matiraka nyũmba kũingata andũ, toguo andũ marauga atĩ extension nĩ iramomorwo. Maramba gwaka kĩwanja-inĩ gĩkĩ ũroka gĩkorwo kĩarĩ kĩo tarĩ center ya mwako. Wona andũ metĩkĩra after April hena consultative meeting maita merĩ, civic education ĩmwe nĩ ĩkĩtwo, ĩrĩa ĩngĩ nĩ weno ya tenants. Ithuĩ tũtingĩkararia thirikari itũ ĩrĩa tũthurĩte ũrĩa kwenda. No rĩrĩ tũgũthiĩ kũ? Megũtwĩka atĩa? Gũgũkangĩ matoe gũkũ wega. Mũtĩ ũrĩa mũtungu ndũkagwĩre ũrĩa mũceke ũthire, tondũ nĩ tũĩ nĩguo kũrathiĩ. Na tũmenyererwo mũno ithuĩ tũrĩ athĩni na tũrĩ ciana cia itungati. Nyũmba ikinyĩte 2,000 nĩcio ikũmomorwo gũkũ Bahati, no nyũmba imwe nĩ ciambĩtie gwakĩrĩrwo ingĩ mĩena-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũrerĩkana mareka ũguo nĩ gũkorwo maikaraga na ciana ciao na kuona nyũmba iria irakwo nĩ cia ngoroba, makauga matingĩthamĩra na ciana ciao nyũmba-inĩ icio, ũguo makĩandĩkithio ona ciana ciao ciandĩkithio. Na reke ingĩ mwĩre mĩaka ĩrĩa ndĩna gũkũ Bahati, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũmomorerwo nyũmba. Njagĩrĩirwo nĩ ndutwo nyũmba ĩyo heo mũgũnda. Niĩ ndige nyũmba ĩrĩkũ? Ndige nyũmba ĩyo. Ona ngorwo nĩ ĩka ĩmwe kana nuthu heo, no ndikamomorerwo nyũmba. Ciũke cingĩrwo nĩ kĩrĩa na mũrona haha nĩ awanda huhu. Nĩ mekwendia Bahati kwaria ma. Thirikari nene na rũhonge rwa ũramati wa honge imwe cia kaunti ya Nairobi nĩruo NMS nĩo megwaka nyũmba icio njerũ na matũra 10 kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmo marendekana kũmomorwo nĩguo gwakwo werũ. Itũra rĩa Bahati nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa matanyĩtwo kũgĩa na riri mwerũ kũgerera mũbango ũyũ wa nyũmba cia raithi, no na gũkĩrĩ ũguo aikari aingĩ nĩ arĩa maroria kũgĩa na waragania mũtaratara-inĩ ũyũ nĩguo gũtikagĩa na arĩa megũkungio wara. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nairobi, jetagwo Wanjikũ wa Kimani.